Itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria itugĩ inya cia thirikari ya Jubilee, rĩu thirikari nene ĩrĩ na mũbango wa gwaka thibitarĩ igĩrĩ thĩinĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ, itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani kũrĩ aikari a gĩtaro gĩkĩ. Ũhoro wa gwaka thibitarĩ ici nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ Sabina Chege, ũrĩa ugĩte ĩmwe ya thibitarĩ ici nĩ ĩrĩa ya Kenyatta University na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkahingũrwo mweri-inĩ wa kanana. Oho Sabina na ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ thibitarĩ ĩngĩ ya gĩkĩro kĩa level 6 nĩ gwakwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya, na kũrĩa thibitarĩ ĩno ĩgwĩtanio na mũtongoria wa gatatũ Mwai wa Kibaki. Sabina araragia hĩndĩ ya kũrugũria mũrurumo wa kerĩ wa kũheana ngũkũ kũrĩ ikundi cia atumia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Makuyu. The bigger picture is to be able to have every village having an incubator where they can be able to produce their chicken, and now it becomes a commercial venture. We hope that one day we can also do an auction of chicken in Murang'a. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Wangari.